Ona thengia wa gũkorwo e baba wa kĩroho kũrĩ aingĩ, mũteithia wa aingĩ, Bishop Ben, na ũrĩa nĩ Bishop wa kanitha wa JCM, ndagĩte tũmawonje twake, na rĩu Shirũ wa Auckland nĩeyumĩrĩtie na agagĩkorwo akĩmũ expose gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Akenya magegete. Mwĩroreri, mwaka mũthiru Bishop Ben nĩagĩkorirwo akĩ expose wo thutha wa ndeto kumbũka atĩ ena ndũgũ ya kĩwendo na mũhũri wa biacara nĩwe Ndama wa Mobile Spares, nditimũrano, irumi, mbara nditũ ĩkorwo ĩkĩonekana gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nginya gũkinyĩrĩria atĩ Ndama na ũrĩa warĩ matron wa kanitha wa JCM nĩaigire mĩaro thĩ ya ũmatron na agĩkorwo akĩehera kanitha-inĩ ũcio. Mwĩroreri, ngĩgũcokia thutha hanini, nĩngũkũririkania atĩ Bishop Ben arĩ na mũtumia wake wa mbere nĩwe Kezia wa Kariuki, no ĩndĩ magĩgĩkorwo magĩikania igũrũ mbara ĩrĩa yarĩ nditũ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũũ nĩ thutha wa Kezia wa Kariuki kũmenya atĩ Bishop Ben ena ndũgũ ya kĩwendo na mũtumia ũngĩ, na hamwe nĩmarathimĩtwo na kana ga kairĩtu. No rĩu ndeto iria iragĩkorwo ikĩrekererio nĩ Shirũ wa Auckland nĩciratiga andũ na kĩmako kĩnene, kuona Shirũ wa Auckland arĩkĩtie kumbũra atĩ to ciana ithatũ Bishop Ben enacio, no ĩndĩ ena ciana kahĩri, kuona atĩ ahirĩte ahiki mahũ na akamakomborera nyũmba. Mwĩroreri wakwa, njĩtĩkĩria ngwĩkĩrĩra kavideo kau haha, no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe, kũ like, gũ share na gũ comment. Enjoy. Obia mũtuire pastor. Nake Reverend Wainaina wa UK akĩmũtua Reverend. Harrison akĩrĩhwo kũmũtua bishop. Rĩu arenda gũtuĩka nĩatuagwo Dr. Nganu tũkiugĩrĩria nduĩka egũtuĩka rĩ kana hakirwo maguta mau. Coke atuĩke archbishop. So ndĩrageria kuga atĩ ega tondũ nĩatigire ciana ici iria ndamatigire arũa kũu na mũirĩtu wĩtagwo Ngau. Etagwo andũ aga tondũ hi tũririkanie andũ aga tondũ hi tũririkaniai mũirĩtu wa mbere andũ a mũthomaga kĩrĩa India Gatũndũ ĩrĩa Kĩengei arutaga wĩra kairĩtu karĩa ohete gĩtambaya kũu karĩa mwatigire hiraihu. Twambieni nĩ ũndũ wa arĩa matoĩ Kĩengei atigire ciana igĩrĩ kũu, nĩ ũndũ wa arĩa matoĩ mwanake Kezia tiwe wa mbere, Kĩengei nĩ mũtumia wa mbere. Kezia nĩoĩ mũtumia wa mbere na kana ka mbere gũkũ Amerika kanene kana mĩaka 14. Nĩ ũndũ wa arĩa matoĩ korwo nĩmakomborerwo nyũmba Ngakũ maraciaragwo Joy agĩciara mũkĩragwo no mama kanitha andũ me wĩra. Joy ahithagĩrĩra mũrũme ũcio ake to me wĩra. Andũ me wĩra. Video nĩ ya tene tũtigũtinda tũkĩhũra, andũ nĩ maiga nĩ ya tene koguo tigana na ũhoro ũcio. Andũ ti ahonoku, andũ me wĩra. Koguo we ũgĩtwara mbeca ciaku ũkaririkanaga ndũgatige ciana ciaku itarĩte ũgĩtwarĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mbeca cia starehe. Ũgĩthiĩ kanitha ũkamenyaga wathiĩ gũbandi waganu wa mũndũ ũngĩ. Yes, tondũ nĩwakĩiguire ndũngĩhoera nyũmba Ngai ndangĩkũigua ũtangĩthiĩ kũganwo rĩ, na ũhũrwo mbica nĩ kamera na CCTV wonwo kũndũ kwĩna CCTV rĩ, tondũ nĩ show ũthiaga onawe kwĩrorera rĩ, thiĩ ũrĩte ũkahũna na ũtigĩte ciana ciaku ihũnu na ũgacihumba mbere ya gũthiĩ gwĩka show ĩyo wathiĩ kwĩrorera. Tondũ nĩ showroom wathiĩ ũgetĩrwo nĩ mũndũ na mũka magĩka waganu wao na kũmũiya. Thikũ ici mũiyagwo nĩ mũndũ na mũka. Yes, andũ me wĩra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmera, tũtigatiga kũmera. Ngwĩciragia video nĩ njerũ nĩkĩo ngweragia kũrora tondũ ndiamĩũĩ ĩyo. Ũrĩa ũndũmĩire nĩ mũndũ rĩngĩ wĩciririe nĩ ũmũthĩ. Nĩkĩo ngũragia kana kwĩna ĩngĩ. Anĩkirwo nĩ kũrũria. Ona ũhoro wa Illuminati nĩ kũrũria waimbũrire. Warĩ wa mbere kumbũra Kĩengei wa Illuminati. Marĩ ndũgũ nene mũno akĩmũcinũra atekũririkana ndahitha maũndũ akĩmwanĩrĩra. Nake Ngai agĩconfirm gũkiumĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wa Jeff Mathai akiumbũra mathi Mombatha nĩonire magongona marĩa mekirwo nĩ Kĩengei. So from there Ngai agĩconfirm mĩario ĩrĩa ndatũra njaragia. Niĩ ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũrona gĩbatithio ta gĩkĩ gĩakwa Ngong.